na ndauga ithuĩ na andũ aya diaspora gũkũ mwena ũyũ wa Kiambu na Thika ithuĩ na nĩtwĩtio signature 500 nĩtũkũdeliver in the shortest time possible. Na ndauga atiriri gũtirĩ andũ ega a kũngania signature ici kana kũhunjia BBI gũcinda atungatĩri. Kanitha ĩnengerwo wĩra ũcio wa kũhunjia BBI tondũ atungatĩri mahunjagia kĩndũ na ngoro, na nĩkĩo twĩna problem nene tondũ andũ arĩa maramĩmena mambire gũthũkia ngoro cia andũ, na ithuĩ ahunjia nĩ twĩgũcithondeka na nĩtũkũngania signature na nĩtũkũrehe ũhotani mũnene mũno kumagia gũkũ Kiambu na Central Province. Mũndũ wothe angorwo nĩ mũjaruo kana nĩ mũikamba wĩ mwena wa Kiambu ndagakorwo arĩ mũgeni, na mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ mwena wa Kisumu kana wĩ mwena wa kũrĩa Kitui ndagatũra ta mũgeni. Turenda Kenya moja. BBI irauga Kenya moja na irauga watu wa moja, na koguo muthenya wa umuthi twarehe ndumiriri na gũkũ Kianda atĩ Uhuru Muigai Kenyatta mena Raila Amolo Odinga nĩ matureheire ngwatanĩro na wendani, na nĩcio tũragathĩrĩria. Twacoka tuga atiriri ithuĩ ta andũ a kanitha nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kuonania ũndũ ũcio wekirwo nĩ Raila na Uhuru tũrehe macinani kugucia kuma kũrĩa igũrũ tũrehe na gũkũ thĩ, nĩgetha andũ ona aya maikaraga na gũkũ rĩ magatiga gwĩciria nĩ ũhoro wa Raila, mamenyage atiriri ona Gakuyo nĩ arehe BBI, nĩ arehe handshake, na rĩu rĩ ndinamba gwĩta Gĩkũyũ aitũ ndeta andũ a diaspora, nĩgetha andũ aya rĩ meigue me Kiambu, meigue me gũkũ Thika, meigue me mũciĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũrenda kũgathĩrĩria. Ũndũ wa mũthia twarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kũngania Irore kana signature. Kwa hivyo na wasihi wananchi wa hapa kwetu Thika wajitokeze wakati ya kusign signature hizo ambaye rais wetu Uhuru Kenyatta anataka na Raila Amolo Odinga, tuzipige kwa amani, na wale wanakataa sisi hatuwarazimishi. Bora Kenya isimame ikiwa Kenya. Sisi tutachukua jukumu hiyo, tutazunguka Central mzima tukiambia wananchi wa sign ili mambo ije sawa sawa. Lakini sasa hakuna wakati president wetu ambaye tulichagua na former prime minister wanaweza tuletea kitu mbaya. Ni kama vile unaweza ona mzazi akiwa kwa boma. Kama sasa mimi ni baba, siwezi pelekea watoto wangu kitu mbaya wakule. Tutaiunga mikono 100% kwa sababu ni kitu inaunganisha Kenya mzima. BBI ni ya kutuunganisha pamoja. Hakuna BBI, hakuna Mkikuyu na hakuna Mkamba na hakuna Mkalenjini. Sisi sote tukiwa kama tauni ya Thika tutakuwa kitu kimoja. Tutakuwa tukiongea na sauti moja na hakuna mtu atakuwa akiongopa. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni wa Kenya wote. Na ile kitu nataka kusema kama vile mimi namjua, hata wakati ODM iliangusha chungwa iliangusha ndizi, tulikuwa naye Blue Post na akasema ya kwamba nyinyi watu yangu mkumbuke Kenya ni ya wakabila 42, na akahesabu wote off head. Mimi nilikuwa hapo na akasema iko siku itafika hiyo mnajifanya ya Kenya ya tini yenu si pande hii, iko wakati itakuwa ni ndoto kwenu. Na mimi naona hiyo wakati Uhuru alikuwa anasema ni wakati huu ambaye Kenya yote itarutisha wote 42 wakule sahani moja bila upakuzi.